Munini wa President Dagitari William Ruto ambĩrĩirie thabarĩ ya kũha gĩtarũ kĩa gĩcũa-inĩ na kũhungura matũũra-inĩ ma Wundanyi, Mwatate na Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta na atirihĩire mĩhang'o yake kĩharo-inĩ kĩa Matuga kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩa humbĩte riri igongona rĩa gũtirĩrĩra biashara cia andũ ethĩ. Wale wa kutuambia wanataka kubadilisha katiba, wagawane vyeo, wagawane mamlaka, leo wamesalimu amri. Wamejua ya kwamba kubadilisha katiba haiwezi kupeleka Kenya mbele. Wote wamekubali tuwe na mjadala wa mambo ya uchumi. Munini wa President nĩ ahũthĩtie mũbango wa mũng'ethanĩri wake wa kĩama kĩa ODM wa kwendekithia arĩa matarĩ mawĩra maheagwo ciringi 6,000 o mweri nĩ thirikari. Ruto anyitĩrĩire atĩ mũbango ũrĩa ũngĩnina gĩtangĩko kĩa andũ ethĩ nĩ gũtirĩrĩra biashara ciao, ĩndĩ ti kũmatua njara rũhĩ cia thirikari. But these young people don't need handouts. They need jobs. These young people and the women and boda, they don't need handouts. They need an empowerment financial program that will put money in their hands. Siasa yako imebadilisha mjadala katika Kenya hii. Tumekuwa muda mrefu sisi tukipigiwa siasa, tunapigiwa siasa za kuwa tupigieni kura, tialala, tibim. Lakini sasa hivi ni siasa ya kumbeba aliye chini. Wakati walituletea BBI wakasema kwamba hapo tuende kuongeza vyeo tofauti, wewe ukasema hapana, ukasema hawa wananchi hawahitaji kubadilisha katiba saizi, ile kitu tunahitaji kubadilisha ni uchumi wa nchi. Atongoria gĩcũa-inĩ Aruna wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ makoretwo magĩtĩtĩrithia bata wa gũthondeka ciama ciao cia ũteti iria mekũhũthĩra kũhũrĩra gĩtarũ kĩao thũgũrĩ ya ũteti na atongoria arĩa marenda gĩturwa gĩa president, ĩndĩ mũnini wa president anyitĩrĩire atĩ ciama ici cia icigo nĩcio cirahũrania bũrũri na mĩthingi ya ndũrĩrĩ na gũkĩrĩ ũguo ciagĩrĩire gwĩthemwo. Munasema tuunganishe mahasla wote bila ya kujali kabila, bila ya kujali sehemu, bila ya kujali dini, bila ya kujali rangi. Hapo ndio tunaungana sisi wote katika chama ya mahasla, chama ya UDA ambaye alama yake ni wheelbarrow na mambo yake ni kazi ni kazi. Ruto anyitĩrĩire atĩ gĩtama kĩa mũhaka tũrorete nĩ kĩharĩire na akiuga kaunti cia gĩcũa-inĩ iria ithurano-inĩ nene hĩtũku cikoretwo cikĩhanda thutha wa Raila Odinga kwa ũingĩ, orĩtie aikari a kaunti ici matikahumbwo maitho mage kuona wega wake rĩrĩa thũ ciake cia ũteti iramũthũkĩria rĩtwa. Sasa mashindano imetangazwa rasmi kati ya bottom up ya empowerment ya watu kutoka chini kwenda juu na trickle down ya watu kupatiwa handouts kwa mrengo hiyo ingine. Nyinyi wa Kenya mtaamua. Wakati kulikuwa na kile kizungumkuti cha kusema ya kwamba hii kaunti yetu inaenda kuvunjwa, wewe ulisimama na sisi na ukasema hakuna kaunti itavunjwa, na ni kweli kaunti yetu haikuvunjwa. Lakini toka nichaguliwe naibu wa rais amekuja Kwale zaidi ya mara 5. Ni mwenzetu ama sio mwenzetu? Ni mwenzetu ama sio mwenzetu? Munini wa president erĩgĩrĩirwo gũkorwo na mĩcemanio ĩtiganĩte na atongoria a ikundi itiganĩte gĩcũa-inĩ iria gũturanĩria na thabarĩ cia kũhungura matũũra-inĩ matiganĩte, akĩendagia ngumo yake na mũbango wake wa gũkũria ũtonga wa bũrũri na njĩra ya gũkinyanĩria iroto cia mĩaramano ya mũkenya wa thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.